Good afternoon, guys. Okay, then I hear. Okay, then I afternoon, morning, you do a video or the Oh. afternoon. Good afternoon, guys. Good morning. Good evening. Wherever you are. Wherever. Wherever you are in the whole. In the whole world. Good afternoon. Good morning. Good evening. Wherever you are. Nito mugeithia na nito imwe na thayo. Umuthe twambiriria in a different way. Thank you. Na wewe mundu muru tondu weri uratiga wathekia mundu ugacoka we ugatigwo ona andu matingiuga ni kuri undu uramenya no turi akenu ni tukumugeithia no ayanei no nakitangiaria bona na ni turi mwina thayo niguo Bwana Rucio ndutire kugeithanagia ngeithia cia Jesu mwina thayo ithuĩ twina thayo Mwathani atumenyereire na ngakunyita ugeni muthenya wa umuthi thiini wa video ino itu ya twina Bwana Rucio na nitukenete atigire atuhangithio agicoka akiehera no niturakimenya wira uria araruta ni wira mwega ni arathia akiheanaga uhoro na tugagikena tondu uguo tu noguo twagirwo ni gukorwo tugika ihinda riri na ni wega muno inyu mukoretwo mukisubscribe munyo mukoretwo mukituhurira thimu mugatwariria no ndu cio ni wa kugathirwo Ngai na tuge turaugire ni #15000 niho turorete na inyu you are amazing people. And may the Lord bless you. Nĩ tondũ wa gukorwo mugitu support. Na onawe kuri utindaga onawe Ngai arwitikira support ni andu aria toi na aria ui nigetha ukigie na kindu gia gugikenerera wira wa moko maku. Na ngakuririkania umuthi turugamirirwo ni mukawa witagwo Idyllic Hotel twi haha mwena wa Kamiti Road off Kamiti Road twauma haria Roysambu wakinya gate-ini ya Jacaranda Gardens right opposite mita ta 200 nikuo ugukora mukawa uyu witagwo Idyllic na ni andu afata muno to ni marugamiriire video cito na ugienda guka mucemanio wina hi mucemanio wo hiki hihi wina no wende ground cia gwikira hiki no wende conference halls no wende guka team building mena maundu mau mothe if you want a getaway weekend with your family mena swimming pool mena irio thaka ona ungikienda guka o kuigirira either muthenya kana utuku kwina nyumba cia gendi nyumba thaka muno njega nyumba cia gendi ni ugaga ni mundu mwiroreri ati amenye uria gwika nacio that information it is now up to you. Ni ukomenya nyumba ici cia gendi kana uguka muthenya kana uke wiki kana uke na mundu. That one is up to you. That information ni ukomenya uria gwika nayo no kwina cio na ni thaka. Na rumeri ni makomboraga nyumba. Guku gutietikiritio uguo. Guku sa. Rumwe. Guku ri arumeri matingikombora nyumba hamwe na atumieri matingikombora nyumba hamwe rumu imwe. Ni kiria ni muiritu ni mundu wanja na mundu murume ni mundu wanja na mundu murume acio ni megukombora muthuri na mutumia ungienda guka acio ni metikiritio mundu wanja na mundu murume ni undu wa maundu matiganite tondu whatever you do with the information ya room it is up to you no ni ikuona ni njega na mwi karibu sana ungikienda guka o handu kwenda guka kuhuruka ona no uke uigue no urenda kuhuruka na we wiki ona mundu ke ukangirira ku TikTok. Yes. Uikare we ugie na peace of mind ucunge no gukora gwaku ndukoragwo na thayo ukome guku utinde uinuke wi sawa kanyama ni ugukiria kega ugo ni kwenda kurugirwo ka breakfast ni kega tuirio ni twega wenda guka kwina gachoma kega riu ugienda ugugiuka gutiri mundu ugugikuria na karibu sana na nitukenete ni tondu wa gukorwo matunyitiriire we mwiroreri witu koretwo gituria ciuria kwina ciuria nyingi muno muturitie na ningunengera Bwana Rucio ciuria icio nigetha ahote gutucokeria na ni wega muno ni gutuhurira thimu na gusubscribe na gushare. God bless you so much. Na riu Bwana Rucio karibu sana guku gwitu ukugeithia mwiroreri
tondu muthi twaingira kimoja umuthi tweka maundu different umageithie na ukimera kuria urire mwithayo eroreri na athikiriria ndi thayo na ndiri na uru nikio rathekerera na kindu wariganirwo na ndonauga guku ni kuri uki Ekendige tondu ugukoretwo wacogotha njuki handu na ni wamenya no citurie no kukiri uki haha turi haha uguo haha turi hena uki ndurauga hena guku bado kwina uki uria watu wina nginya tucuki koguo ni ndi thayo ngoretwo bado no turaruta wira no tuthiete wega biu na andu aria makiri mbere ya icembe magikorwo makiraramika o wega uria gubatie tondu maratemwo either mehere kana mundu eke ati kana agitemwo njiriga kumera ciugo ciaritio ni Jesu tirai mbwe icio tugukinya rucio ago tirauma nario ciria ciugo icio batinakenio muno bado nicio o ndiraigua uguo ngithii uguo ndiraigua ndugiuga uguo no gakikiuga atiriri uhoro no nginya heano twatigiriire uhoro wigie kugurirwo kana hena ciuria ingi hena ciuria njuritio na ngerwo ngurie apart from gukugeithia to ni njiritwo ni andu kugeithie muno haya he mundu wi haha uretwo Alice Kimani aroria atiriri Ruco koguo andu matibatie kuria mugate na divei ati niguo mwiri na thakame ya Kristo reke tundaukwo ni uhoro uyu keguria kingi nigetha ucinyitanirie kiuria kingi ki haha na ni guthomagira andu ciuria na ni andu magakorwo ciuria iria marenda kumenya ni cia cokio nyingirira cionete ciuria ici nyingi haya andu ni matwiroreire muno na ni ciuria ici ni ndiraci compilate haya kiuria giki kirauga atiriri uira wa Jesu ni kuga ati Ruco mundu aretwo Mr 456 78 91 97 okay aroria atiriri uira wa Jesu ni kuga ati Ruco haya heno ngiroria haha atiriri I am so shocked at the same time elated to hear about this message A and B C and D no ririkana topic ile twariria A na B na C na D may Jehovah be praised for you Ruco Kate be blessed agatwira tukirathimwo muno ni Ngai haya hena ngi uritie atiriri hena kiuria ndiraigite haha gitinora mwathani ndukareke kiure ucio ni kurumana ararumanire haya he mundu uraria uhoro wa riri he topic twaririe ya hinya wa thakame ukoragwo ha akauga atiriri ti nyama ikuaga mehia ni muoyo wa ng'ondu ukuaga mehia mau twaritie uhoro wa thakame hinya thakame ni ukorwo kuite muoyo ati ti nyama ikuaga mehia ni muoyo wa ng'ondu ukuaga mehia no nyende bwana Ruco twambe tucokie ciuria o icio tu twambe tutigane na ingi ni ndiracicokaniriirie ndinamenya ni ate kurathire cirakorwo ndiraciona ciothe no twambe tucokie icio on behalf of the rest haya hena ngiroria atiriri ati Kate and Ruco, this is very good teaching. It has answered many of my questions, especially about the law of Jehovah. This has brought revival in my heart. I wish the church can heed to these truths. There would be true repentance. Shalom. Ugiaga kuira hau ha ati Ruco hapo pa Yesu si Mungu sikubali na ni makihetwo rutha rwa gukiuria ciuria icio ciothe tondu tumeraga makiurie maundu macio mothe having the revelation that already some things that John saw
have happened and we are waiting for the rest to happen makes me read and reread this book. It is no longer scary. Araria uhoro wa ibuku ria kuguririo riria twaragia. Riu hihi no unyitithanie maundu macio mothe nigetha hihi no ugitucokerie. Riu Jesu akiaria ni aragia maundu meri. Ni aragia undu wa hau na undu ugekika. Nyitanagiria maundu meri. Ringi ni angiamuririe kiuria urenda kumenya kiuria kingi hindi iyo agucokerie uria gwaikara thutha-ini riu ikinyite wega. Jesu uhoro wigie mugate ndiacokia kiuria kia mugate kuria mugate na ki kana tutibati kuria ka tubati kuria. Jesu akiheana uhoro hekaru-ini ti hindi ria kuaga last supper mbere Johana 6:53 ni augire urie mwiri wakwa no nyue thakame yakwa nigetha ugie na muoyo. Na ni ari na arutwo aingi abo makiuga ati mafundisho mau ni marito muno tutingiigua magika atia amwe magithie nigetha matigare aya 12 mathie ri Jesu ai 12 ni gutigara kana ni guthurwo mathurire ni guthurwo no he angi meyongereire. Okay. Riu magakorwo mari arutwo aingi acio riu magika atia makihera manyita maigua ati mafundisho mau ni mari makiuga uhoro wigie kuria mwiri wa muru wa mundu na kunywa thakame yake makiuga uhoro ucio ni muritu muno na ucio ndungihota kwira thiguthi kwira ukiraga andu no aya matigwo ni ameria atiriri mwiri wakwa muri nduri kiguni uhoro ndiramuhe niguo muoyo. Koguo na ni augire atiriri uria utekuria mwiri na nywe thakame ndakona muoyo. Koguo haha undu wa mbere turariria uhoro wigie kuona muoyo. Niguo nderetheire atiriri kuria mwiri wa muru wa mundu ni kuhingia maathani na kunywa thakame ni kuhingia uira. Igaranyita niguo kuhingia uhoro wa Jesu. Nwanyita Jesu agicoka last supper thini wa ugithoma thini wa Luka 23 thini wa last supper nioire gikombe me hau metha-ini agiukira akioya mugate akienyura akiuga ria yu ni mwiri wakwa nyua ino ni thakame akoya thabibu na mwikaga yo kaingi ikagayo niguo mundirikanaga niguo mundirikanaga. Koguo haria augite ikai niguo muone muoyo haha auga ikayo mundirikanaga. Koguo uhoro wigie kuria mugate ni uhoro wigie kumbukumbu ya Jesu. Uhoro wigie ru mugate yo literally uturiaga ri iyo ni kumbukumbu ti kuona muoyo no bati gwika uguo fathaka hindi ya fathaka igaranyita ubati gwika uguo hindi ya fathaka nigetha ukorwo kimuririkana uria akuire fathaka na akirugamirira mehia ekaga undu akirugamirira thakame iria yaturaga itagwo. Koguo akiuga ikaga imundirikanaga koguo ri hauri no ni maundu maigana meri he haria wa gwika uguo nigetha one muoyo na akiaria thini wa ru wa thimo akiaria na ngerekano ni uhoro wigie kuhingia maathani kana kumenya Ngai na kumenya uria arekirie na niwe mwenyewe kana akaunti yothe ya urathi to ni Ngai arekirie wanyita. Koguo akiaria uhoro wa muoyo no uria ugite ati ni kuria mwiri na kunywa thakame na no kuina rwimbo rwa Musa na rwa Gaturume na no kuo kumenya Ngai umwe wa ma na uria arekirie. Maundu macio ni undu uyu ni undu umwe. Riu akiaria na ngerekano akiuga ni kuria mwiri wa muru wa mundu na kunywa thakame yake to mwiri wa muru wa mundu ni tonire wega uthondeketwo ni wathondekirwo ni kiugo na thakame yake igakorwo ikirugamirira ciugo iria aririe. Riu githikiririe uira wa Jesu ni ciugo iria we mwenyewe aririe eguku thi cio uira. Tiga kuhoyagira bara tiga gwitana baba mutheru no nginya tukorwo twi kindu kimwe ungithii kuruta igongona uririkane he mundu ungithii kuruta igongona uririkane he mundu mutaiguanite wambe uthie wige mwambe muthi muiguane mwiritwo mutikanatharie ndamwira na mutikanerirerie ucio niguo uira wa Jesu. Na uira wa Jesu ukorwo unyitanite na urathi. Uira wa Jesu no undu umwe na urathi ni undu wa ndu jokete ciuria igiri ni undu ucio woria ati uira wa Jesu ni atia uira wa Jesu niki gacoka hakauga ati he mundu auga ati hau ha Yesu si Mungu sikubali wa mbere andu manyite wega ona ni ndi Ngai
kuringana na maandiko we wi Ngai kuringana na maandiko nĩaugire atĩrĩrĩ ũnyite wega nĩaugire atĩrĩrĩ 10:34 thĩinĩ wa Johana atĩ kamũtathomete ona inyuĩ mwĩ Ngai koguo ngiuga Jesu ti Ngai ndĩramaanisha Jesu tiwe ucio baba tiwe baba yani ngĩmaanisha ndiũĩ kana wanyita tondũ ithuĩ no twĩrĩtwo rĩu Ngai kuringana na watho ũrĩa waugĩte tondũ nĩ ũkuoya wĩke na wĩke ona mũciari no arerwo nĩ Ngai yaku yake kana wanyita ngiuga Jesu ti Ngai ni ndĩramaanisha ti baba rĩu mũndũ anjiguithia atĩrĩrĩ angĩkorwo Jesu nĩwe baba ũcio etaga baba nũ hano twarĩkia angĩkorwo Jesu nĩwe baba we Jesu ũcio etaga baba nũ no he mũndũ augire atĩ Jesu nĩ ta gĩthũri atigĩte mũtwe igũrũ nona rĩu nĩ anja sarakasi rĩu etaga ũnene wake anga wa igũrũ anga nĩwe gwetaga baba no Jesu egũkũ thĩ na nĩ mũgambo nĩ ũrauma igũrũ ũkauga atĩa ũcio nĩwe mwana wakwa ũrĩa nyendete mũiguagei mũmwathĩkagĩre na mũmwathĩkagĩre tuge mũgambo ũrauma igũrũ mũgambo ũcio wauma kwĩ Jesu uma kũrĩ ithe rĩu nĩ ngiuga Jesu ti Ngai ndĩramaanisha Ngai ithe anyita Ngai Jesu ti Ngai ithe aca Jesu nĩ mwana wa Ngai naho haha gũtuĩkaga nĩ ũtatũ mũtheru nĩ Ngai ũmwe ũtatũ mũtheru nyita wega Ngai nĩ ũmwe na nĩ njĩrĩga gũkorwo ndĩna kesi kau ũguo ndatua mũndũ ngĩra mũndũ erethere ngwĩciria ũhoro wĩgiĩ Jesu Ngai Jesu na roho mũndũ ũcio mũndũ ũrĩa twarĩ nake akĩerethera na nĩ njũrĩtie andũ aingĩ mũno nĩ ta ũrĩa wiguaga atĩ nĩ ta ũrĩa ũrĩa mũndũ ũngĩmũkĩria toro mũhoe story ũndũ nginya ndagucĩtie ũndũ ndaranyita nĩ atĩ aroiga story icio ciaragio tarĩ cia njamba mũndũ angĩkũhe rũgano rwa Jesu Ngai na roho ũmũthikĩrie ũmũrekondi ta ndagĩka 20 ũngĩmaka mũno ũgagĩkora woria mũndũ story ĩyo ya ĩgiĩ Jesu Ngai na roho ũkaigua story nĩ heanagwo yani ũngĩrekondi mũndũ ndagĩka cigana ũna nĩ ũkũigua onake auga maũndũ maingĩ mũno ũgĩcoka onake athikĩrĩria atheke tũgĩthikĩrĩrie Ngai nĩ ũyũ nĩ ũmwe Ngai nĩ ũmwe kiugo gĩake nĩkĩo mwana wake okay hau nĩ twakaga Ngai hau nĩ twakaga Ngai kiugo gĩake nĩkĩo mwana wake naguo hinya ũrĩa ũhũthagĩrwo nĩgetha ũtũkinyĩrie kiugo gĩake gũkũ thĩ nĩguo roho wow koguo roho ũcio akorwo ũkĩte nĩ ũndũ wa kiugo roho nĩyo ũtũmaga wĩtoro ũrote ũndũ fulani ũkũhinga nĩ kiugo gĩkorwo kĩrehetwo by means ya hinya ũcio nĩguo roho to kiugo kĩu gĩgĩtaũrwo nĩ kiugo nĩ ta rũhuho ndikona nyita ti atĩ rĩu no ũrĩa gũtaũragwo nĩ tũngĩkora atĩ Jesu hau ũguo Ngai hau roho hau ndiũĩ kana nyita literally nĩguo tũtaũragwo ũhoro wa Ngai nĩguo mwana wake na nĩkĩo Jesu atuĩkaga nĩwe kiugo nĩ kiugo gĩatuĩkire koguo kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩa Ngai ũhoro ũrĩa Ngai aigĩte wa gũbuatwo tene na tene nĩguo wokire wĩka mũndũ koguo Jesu nĩ ũhoro wa Ngai na ũhoro wa Ngai no Ngai no nĩ twatiga gũkorwo twĩ level ĩrĩa ya kuga nĩ Ngai baba nĩgano wanyita nĩ twatiga kuga Ngai baba nĩ Ngai rĩu kiugo to kiugo nĩkĩo Ngai yani rĩtwa nyamũ ĩrĩa ruga ĩrĩa hũthũ mũno ya kwerethera ũhoro ũcio nĩ kuga kiugo kĩa Ngai nĩkĩo Ngai Jesu nĩwe Ngai yani ruga ĩrĩa hũthũ mũno na Ngai nĩ Ngai koguo Jesu nĩwe Ngai nĩgano nyita naguo hinya ũrĩa ũtũmaga Ngai ũke gũkũ thĩ hĩndĩ ĩrĩa tuge ũngĩkorwo ũkĩaga kana ũkĩoheanĩte nginya ũrathi nĩ Ngai hinya ũcio nĩguo wĩtagwo roho tondũ nĩ kĩndũ wa mbere nĩ wareherwo nĩ kĩndũ gĩtaroneka na nĩ wareherwo nĩ kĩndũ gĩtaroneka nĩkanyita ũcio nĩwe roho koguo topiki nĩ twamba twacokie nguo pole uhatiri na kĩũria kĩngĩ kana hena kĩndũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ngũrĩtie rĩu rĩ
Amundu ni mwitikirie kuria kiuria giothe ona ngenda ona kurumana no sawa. Tondũ tũrakĩhũthĩra maandĩko. Rĩu twaragia ũhoro wĩgiĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio na ngĩrĩkia ndakwĩrire atĩ nĩtũrĩte na ndini itingĩtĩkĩra ũguo. Rĩu naho ũcio nĩguo thĩna. Ndini nĩciũrĩte. Yani nĩtũrĩte ithuothe. Nĩtũrĩte njĩra. Na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ kwa mũhiano mutumia he mũndũ waurĩte akame mĩaka 14 na 3 13 was it 12 13 years kĩanga 12 mũndũ ũcio nĩaremete no rĩrĩa ahutirie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesũ agĩka atĩa akĩhona. Koguo mũndũ ũrĩa wĩna Jesũ nĩwe ũbatiĩ gũkorwo igũrũ wa thibitarĩ. No ũrakora mũndũ ũrĩa wĩna Jesũ biũ mũhonoku nĩwe ũkomete thibitarĩ. Karibu nona rĩu hena thĩna kana nona hena thĩna harĩ kũgĩkorwo Jesũ augire atĩ mwanjĩhoka na mũnjathĩkĩre maũndũ maya ndĩreka mũrĩkaga manene gũkĩra marĩkũ. Kũgĩkorwo Jesũ nguo yake nĩyahutirie akĩhonia mũndũ akĩhona. Rĩu mũndũ ũrĩa wĩna Jesũ biũ na aratwara Jesũ thibitarĩ akomete. Nona hena thĩna twĩna thĩna mũno. Alafu he ũndũ ũngĩ ngĩthiĩ na mbere ũguo ngĩhĩrĩa ndathi ngĩheana ũhoro he ũndũ ndakarĩtie na ndingĩthiĩ kanitha niĩ mũtamaka mũrũthi nĩ ũkũndĩra hau mũrango-inĩ waku nĩ wa kanitha ndegete kũingĩra nĩguo kaba ũndĩe nĩ nĩkĩ ta njĩra ũmenye he andũ matahotaga kuona. Rora wega eke hũthĩre tuge marĩtwa tondũ nĩ ma kanitha. Ũngiuma kanitha wa Pentecostal uingĩre buru anyita kugagĩrĩrio nĩ kuoneka mũndũ ũmwe ũrorĩte nĩguo nĩndaigĩrĩra ndirĩ ndakorwo kuo nĩguo kũrĩ. Ũngiuma buru ũthiĩ Pentecostal na makaugĩrĩria atĩ nĩ kuoneka mũndũ ũmwe ũrorĩte ũngĩthiĩ kuonoka Pentecostal ndikana nyita. Koguo nyũmba ici igĩrĩ ti imwe na nyũmba ikwanja nginya nĩ irekũanĩra. Ũngĩrĩa tha ici mũndũ wa kanitha ya kĩroho kana no athiĩ kanitha ta Gathoreki nĩekũigua wana ekũrigwo atĩ wamwĩra athiĩ ku na ciothe nĩ kanitha na iruaga Jesũ Ngai na roho. Twako twĩ thĩna-inĩ ona ngakinya handũ ngoria atĩ no thiĩ kanitha ona Ngai ndiĩ ndingĩthiĩ ona wamenya atĩrĩrĩ. Koguo kũringana na ithabu rĩrĩa rĩrahũrwo nĩ mũndũ ũcio andũ acio me kanitha ĩyo nĩ ta no ta rebi. No ta imagine andũ acio me kanitha ĩyo me serious me mahoya-inĩ te makona muoyo no hena andũ marona nĩ morĩte. Jona hena thĩna mũingĩ. Ta reke ngwĩre Messianic Jews makonsidaga nona andũ a Full Gospel kĩuguo atĩ kanitha ici ũguo makonsidaga ta devil worshiper nĩyo ũnjĩre rĩu haha atĩ na me aya already nĩ mahũrĩte ndarama nona nĩ marũcitũrĩte mũndũ nĩ atũrĩte nginya ndarama ithatũ. No hena mũndũ na ũira wa mũndũ ũcio akĩmũkonsida ũguo ena kĩhoto kĩmaandĩko kũmũkonsida nĩ orĩte. No nĩ twagire kwamba gwĩciria nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ twĩge atĩa ithuĩ tũgire tũgacemania matu-inĩ tũgacemania rangĩ na kũgazayuria kana tũgacemania mũkĩaga kwenda kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ na hau nĩho tũbatiĩ gwĩka tondũ ũiguano wĩ mbere ya igongona. Gĩthikĩrĩrie ngũkwĩraga nĩ tũrĩte ithuothe nĩ twĩkĩte atĩa tũrĩte ithuothe nĩ tũrĩte. Na nĩngwenda ta tũthomere Danieli ta ithomere ibuku rĩa Danieli. Danieli haha Danieli mũgwanja Danieli mũgwanja tathomera 21 haya Danieli mũgwanja 21 na ngĩroragĩra ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na rũkĩmatoria o nginya rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho kuma o tene okire.
okire agigituira aria mateaine na uria we iguru muno ituiro ria kihoto niguo koguo atiriri Danieli kurigana Danieli nionire ruhia rwarahukire rukirwa naria atheru rukimatoria maratorio nginya ri nginyagia uria utuire ho kuma o tene oke atuike judgment koguo uyu muturi ho nginya tene agiuka arakora andu meatoranitie ka methi mahurirwo tene no nene okite Laisi ni okay mundu ucio muturi ho kuma tene ni judgment ni njike koguo ni kuga ate twithikana tu iguru twithi no rwatiriri tugacoka tuka iguru woguo mutuigithe agathe tuthondekera injiri twi sawa unyite wega okay Nikira kora atiriri tutibati uko twina mirimu no ni tuthondekeirwo injiri ya kuonania atiriri ni theno ni amenya maro theno ni amenya mathina na mirimu na Ngai akiumba mundu ombite mundu ukenage kiti ukoragwo wina muthuri Ndaida hatiri handu athondekete budget ya single mother hatiri handu ona andu anja makorwo mari ingi arume ni mahikagia andu igana ni mahikagia andu igana ni mahikagia andu eri riu urakora riu mundu umwe na tondu riu ona nduramenya kana ni ma uyu ni waku kana ki wina andu ta 10 urarora riu ni uri kwama ni uri kunima ni ha ria waku ndiko manyita mubango ugithukanio no Ngai hatiri handu athondekete ati budget hatiri budget ya ui Ngai ndiari ui ruoi ndugutiari Ngai akiumba thi uhoro ucio wa kwa thutha-ini ni undu wa mehia na riu nigetha handu tucoke tuyurie ati niki twikite nikio turateceka injiri tukiheo ya kuonania twi sawa thi niguo ikoragwo ndigora nyita tukiheo injiri ya kujustify ino ni thina niguo ikoragwo ya mathina no Ngai akiumba mundu amuige thi akimuiga thi amumbite ature na gikeno nigetha tutikahote gucokerera gikeno kiugu nikio twaheo injiri ya kujustify twi sawa thino no ngia tuceke igwe tutigateceka tuthondekera injiri iriku injiri iyo yo ni kuguririo ni yokire kuhana ta ya runga no ndiamikire tondu ndu mati understandire kuguririo wa mbere he uhoro wigie atiriri he ahunjia mahunjagia no ndimete ngui mahunjagia makauga ati tutibatie gwika ciiko cia kuonania turiega no gwitikia tu ndikana nyita we don't live by works but by faith only na grace ndikana nyita we don't ndakutu gukuma kwe muhunjia fulani we don't live by works ndikiriria mundu uyu we don't live by works ye ugithoma Mathayo 7:21 ati ti aria manjitaga mwathani uyu magatonya thamaki-ini wa iguru no aria mekaga nula ndiko roiga ona haria handu kirikano hugite atiriri nacio cieko ciao ni ikamauma thutha na ngure atiriri na ikuguririo ngona ni kuguririo rora wega Jesu we mwenyewe roiga atiriri aria maugaga no matiekaga meja no niguo ka mundu urakirica Jesu oiga ati aria mekaga niyo meja ati ndurabatara gwika giko gia kuonania wi muthingu urabatara tu gwitikie wi muthingu ukorwo wi sawa na niyo meaning ya we live by faith not by works no Jesu ne rauga atiriri mundu uria muico wakinya ni akamaingatithia mere ni gutiri hindi ndamu Jesu we mwenyewe agatuhe thini wa Mathayo 22 ngeja kindu 28 na hau uguo ngerekano ya mundu wari na ariu eri akira muriu wa mbere thie mugunda akiuga muriu wa mbere akiuga ndiguthie wa keri akiuga ni eguthie no na ucio agithie baba wa agithie
uyu waugite ndeguthia giciria kio kethi no akiuga andi guthie ukoria atiriri no wekire ura ithendaga ni wathikire akiuga ni eguthie uyu augite ndeguthie no agicoka agithie ngerekano ino ratuonia kanua horia kanua ika no ni guoka ahunjia ati marakirica Jesu maroga tutigeke tuge tu riu kuguririo yoka kuga ti faith tu already atiriri Jesu athiri already ijirio ni ijirio ni gitikirika kuga no gwitikia unyite wega nikyo ndaugire ni gitumi gia kuguririo ti gitumi gia kuguririo turaririria Jesu athiri already ni guokire riu ni haria ni kwerethera ndirerethera makiria uhoro wa A B na C na D ndameririkana niwanyita yani Jesu athie Jesu athie ni kuhotekekire andu kuiguithio wega ndurabatara ciiko ukorwo wi muthingu na andu magitikira kuguririo iyo gakuringa uhoro ucio waiguithirie andu to nginya wike no menya tiriri injiri tondu iri hoi na kuguririo iri hoi tuyiko twina mainjiri maingi unyite thetheri hena injiri iragwitikiria na he injiri iragukania ndikaronyita he injiri iragwitikiria koguo tiriri angikorwo injiri tugukorwo twina ithuothe no tugukorwo twi kindu kimwe asa hau no mugayukano waumire hau no mugayukano wa thi hau nikyo gutuma gukorwo kwina ndini nyingi we ugitikira u ugathi tuge kwa muhiano haha witikirio kuiya witikirio kuiya o maraya tuge na gazing ndumega tuge ta maundu mathatu haha uke we uthiete oguo wonere andiko rira kugiria gazing koguo ma meri ni uikara namo koguo riyo ni kanitha ingi ugirio meri wone handu ugirio meri utigwo na undu umwe iyo ni ingi wike mau matatu me mothe iyo ni kanitha ingi no haria mugayukano wokira itondo ni kwinjira andu mena wara na andu acio nio moka kugiririo ni kuguririo yani kuguririo yatumwo yuke yuge injirio ndemi tia iguru injirio ya kuga njuikaine injirio ya kuga ndurabatara gwika giko kiega iguru ria ruta uira ithu injirio tutimi na nekio kuguririo ya ikiandikwo iroiga na haha ni haheronekaga ukiriria wari amure aria mamenyagira mathani ma Ngai na wira wa Jesu nyita wega mundu hota gwiciria mathani ma Ngai ni horo wa Jesu no kuguririo kiandikwo mundu ucio ti mugurukia kiuga maundu meri akauga mathani ma Ngai na wira wa Jesu agatara tari maundu meri ndikaronyita aratara me maundu meri niki nigetha atiriri u understand atiriri hena mathani na wira wa Jesu naruga agurukie ya mokire makirehe uhoro matuonia wega uira wa Jesu mutheri ni muiganu ndikaronyita na injirio ni ya penya Danieli ni amionire ne fati guthie na mbere ngina muico ukinye koguo na nikyo tuhana uguo umuthi koguo mugayukano uguthie na mbere ngina muico ukinye koguo riria ukona andu ni manja kunyitana manja gutwika kindu kimwe ciiko ndukana make gukorwo ati wi muico already ti muico wi hakuhi wa ruri injiri no wa mbere igitucetera undu ungi injiri ya tuge ya mikora igitucetera undu ungi wa gweterera uhoro wa muico no kuringana na Ngai uhoro wa muico ni ria riri andu othe magatuika kindu kimwe no injiri ndihunjagio thiini wa thi ukiri ndini hunjagia ati andu othe magatuika kindu kimwe no arathi othe makiratha na maugira andu othe magatuika kindu kimwe iyo ni ucio niguo muico wa thi igananyita koguo riria ungiona injiri andu ni manja kunyitana tukanina tofauti nie nawe twatuika kindu kimwe umene twai already ti muico akuhiriirie already twiki twi muico wa mahinda na muico wa mahinda tathigirie kiti uhoro wigi muico wa mahinda ti thi guthira ni undu uria Ngai atendete uthire unyite wega ni uthi ugathira tondu haha he handu ndirathoma nake mwari wa 23 nake akiuga u atiriri
nyamu ĩyo ya kana rĩ, nyamu ya kana nĩ ũthamaki wa Roma. Nyamu ĩyo ya kana rĩ nĩ ũthamaki ũngĩ wa kana ũrĩa ũkagĩa gũkũ thĩ, naguo ũgakorwo wĩkũranĩte na mũthamaki marĩa mangĩ mothe, ningĩ nĩguo ũkaninũkia thĩ yothe. Koguo gũtirĩ mũndũ ũgakorwo atigarĩte, na ũmĩrangĩrĩrie na thĩ na ũmĩhehenje. Naho ha ũhoro wa hĩa icio 10 rĩ, ũthamaki ũcio wa kana nĩ ũkoima athamaki 10, Portugal, British, France, nyamu icio. Na thutha wao nĩ hagacoka kũgĩa mũthamaki ũngĩ, ũcio nĩwe ũgekũrana na athamaki acio angĩ othe. Na atoria atatũ ao ningĩ nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ahinyarie arĩa mateaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na agerie kũgarũra ciathĩ ona mawatho. Ciathĩ na mawatho nĩgetha ũmenye atĩ ka tũrĩ ahote nĩguo mũndũ ũcio kĩrĩa aratũhota nakĩo. Ngũria atĩrĩrĩ, nĩ gĩathĩ nĩkĩ? Gĩathĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũgacemania ho gũkũ thaa 8 tũkorwo tũkĩaria andũ. Kĩu nĩ gĩathĩ twĩna nakĩo. Rĩu Ngai nĩ arĩ gĩathĩ gĩake na andũ ake. Mweri wigana ũna mũthenya mũna mwĩkage ũna, mũthenya mũna mũthenya wa mũna mwĩkage ũna. Icio nĩcio ciathĩ. Rĩu nĩ agacenjia, thikĩrĩria. Ũmũthĩ ũyũ twacenjeirio Bathaka yarĩ ya thikũ 7, ikorwo ya thikũ cigana? 2. Good Friday na Easter nĩ njenjie kana ti njenjie? Nĩ njenjie. Nĩ tũkoragwo na Pentecostal, na tigo hĩndĩ ĩyo ya Bathaka ĩbatiĩ kũrĩa kĩndũ kĩimbie. Nĩ tũrĩaga tũtirĩaga? Nĩ tũrĩaga. Koguo na tũgacoka tũgekĩrĩrwo thigũkũ ingĩ. Na ũndũ ũngĩ tũbatiĩ kũrora mweri nĩ ndĩrĩ kuonia hau nĩ tũrĩũka twarĩrĩrie wega. Tũbatiĩ kũrora mweri ũyũ wa igũrũ ũmenye tarĩki cigana. Ndiganĩta. Ndũbatiĩ kũrora kalenda. Ũbatiĩ kũrora mweri. Koguo already thirikari ĩno nĩ yatũthondekeire kũroraga kalenda. Koguo ciathĩ na mweri ũyũ mweri na riũa nĩguo ugaga nĩrĩ kũringana Ngai agĩceta harĩa kĩambĩrĩria. Mweri nĩguo kwĩraga twĩri na riũa twĩ season ĩrĩkũ. Ndigana wanyita. Rĩu rĩ andũ aya magĩthondeka kalenda yao. Kalenda ĩtaratwarana na kĩ? Na igũrũ. Ĩtaratwarana nginya na mweri wa igũrũ. Ĩratwarana ona hanini. Ndigana wanyita. Koguo already nĩ magarũrire ciathĩ na mawatho. Rora wega. Watho okorwo nĩ horo wĩgiĩ mawatho, indo iria tũrĩaga ti permitted nĩ Ngai. Andũ manjagia kuga twĩ ihinda rĩa neema. Koguo injiri ĩno na ya neema ya gwĩtĩkĩria tũrĩe kila kĩndũ nona nĩ yau. Nĩ wageragia gũcenjia na kweheria mawatho. Ndarameheria rĩrĩ, thiĩ na mbere. Ndarameheria ũguo atĩ eheria. Nĩ kũmenya ũrĩa ekũmũtwara ũguo mweherere mawatho-inĩ. Ningĩ andũ acio makaneanwo moko-inĩ make. Andũ arĩkũ? Ningĩ andũ acio makaneanwo nĩ arĩa makahinyĩrĩrio. Nĩtiguo? O nginya hĩndĩ rĩmwe rĩa mbere o nginya ihinda rĩmwe rĩa mbere thire na mahinda merĩ ona nuthu ya ihinda. No rĩrĩ nĩ gũgacirithanio. Nĩ kwarĩka ihinda rĩu nĩ rĩathira igoti rĩa igũrũ rĩikare thĩ. Thiĩ na mbere. Na thutha wa ũguo acoke atunywo wathani ũcio wake. O nginya ũninũkio na wanangĩke ũthirĩrĩkĩre biũ. Nao arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩo makahe ũthamaki. Koguo nĩ andũ magakorwo magĩthamaka kana nĩ araika kana nĩ andũ? Nĩ andũ. Na nĩ andũ gĩkurubu. Unyite wega arĩa mekete atĩa? Arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩo makahe ũthamaki na wathani ona ũnene wa mothamaki mothe ma thĩ. Igũrũ kana thĩ? Nĩ thĩ. Koguo atĩrĩrĩ injiri ĩkĩgarũrwo nĩguo ngũkwĩraga. Rĩu andũ Ngai nĩ eharĩirie gũthondeka thĩ ĩno ĩthire mĩrimũ. Kila kĩndũ gĩũke ũrĩa augaga. No rĩu injiri ĩyo nĩ eheririo tũkĩrwo rĩu nona thĩ ĩno nĩ ya mĩnyamaro. Nĩgetha tũ justify atĩrĩrĩ tũtihotetwo nĩ aya. No ĩno ĩrauga andũ othe nĩ mageka atĩa? Makahotwo. Na rĩu mũico ũgĩkinya
niguo andu magoka Roma yuke herio andu monio na hau undu ucio ruguo nigetha undu ucio kahotekeka nikio ngina kwina ibuku ria kuguririo to ni rikahuthika ritakuru ya ati ni kwari guthii uguo na gucoke guthii uu. Okay. Ni rikakorwo riri a point of reference. O atiriri ni kweritwo mathani nyita wega Ngai ni aheanite mathani Jesu yuka kiheana uira wake ona nabii ne maritie Wanyita niguo ka injiri ya kuga mathani ne mathira no kuguririo geka wega muno tondu kuguririo ni ibuku ria muico angikorwo Ngai ni etikira angikorwo injiri yo ya kuga mathani matiri kuone ya Ngai kuguririo ndingiragweta mathani tondu ni ria muico kana ni wanyita rede niguo ndingiragweta tondu rede ni mathiri no riri kuguririo yo kakuga asa mathani ma Ngai matingithira megutura o atia na mathani ma Ngai nimo kihonia gitu ithuo mathani ma Ngai nimo megutuma tutinde nawe guku tukiariria andu ona gutuge na tutieki andu hatari kurangirwo igana nyita mathani ma Ngai nimo megutuma utige thimu ino haha ukamikora to mundu ucio ndekuiya mathani ma Ngai nimo megutuma ngakwiraga ati ndina haha njukite na ngakorwo uira mane hondi kogo ndigo kuhingica unjeterere ngina hwaini ngwirage ni ngikira ni undu stocio kogo wa mbere no angikorwo ni tugubuata maundu macio ene tugathukanira ngoro mathani macio nimo megutuhe thayu no nigetha tume thayu-ini tukihererio mathani no kuguririo ni yoka yatwira mathani bado mari oho koguo kuguririo iratucokia mandiko-ini iratucokia mathani I mean mathani-ini irauga ati mathani mari oho na to mathani ni mathani na uira tondu already ni kwaingirite injiri ya kuga mathani matiriho wanyita riu kuguririo yoka tari gu verify ti iguru ria uguo kinyite wega riu ri kuguririo igakianjia kuguririo kanjia kuguririo kanjia riri nda uthome tabeto to be haha andu a metagwo Jude tathikiriria nigetha unyite uguo ndiroiga ri ri nyita hena injiri yoka gututirirwo hau uguo tarone eno gathome eno ithatu Judas imwe niguo ndikorwo na ingi no yo tu time tu aya ndurati ndokiuga imwe kogo Judas mwari wa gatatu aya Judas mwari wa gatatu irauga atiriri endwa akwa hindi iria ndirerutanĩirie nakĩo giothe kumwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ nĩ ndĩronire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ mũrũagĩrĩre morutani na morutani ma wĩtĩkio marĩa matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hindi ciothe ni kuri injiri igiri kuringana na mundu uyu na injiri iyo ya mai ni kugurio yaguririo kana ni gutigwo tondu yatigirwo ni Jesu tikuguriria aguriria vita ni gutiga mese yagurete oyai hena injiri muture muruiriire injiri iyo twatigeirwo ihinda rimwe na ria kuigana thii na mbere tondu ni kuri andu amwe metonyereirie thirito-ini yanyu ibuku rĩrĩ ikititirio rathi riu ti urathi already andu acio Judas akiandika mari kuo tondu ni kuri andu metonyereirie tondu ko ni gukari angirauga ni kuri andu magetonyereria thitiguo ni kuri andu metonyereirie thirito-ini yanyu na hitho aria mathiriirio o tene magatuirwo ituiro riria ngugweta na ni andu matetigagira Ngai magakigarura wega wa Ngai witu utuike urathoni koguo ni mundu ni kugarura tha cia Ngai ta urathoni niki tukurarania utuku uguo tugukihera Ngai ndatindagirira tugukihera tukuhera wewe Ngai ndendete ngirimu
ndendete irimũ Ngai ndendete irimũ ũguo nĩguo kũhũthĩra tha cia Ngai oh my tarĩ god ũrathoni wanyita tondũ mũndũrũme ndabatiĩ kũhutia mũndũ wa nja acoke amũtige what do you mean ndabatiĩ amũhutia athiĩ akorwo nake rĩu kuma nginya tene tondũ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ekũmũtiga wanyita hĩndĩ ĩrĩa ekũmũtiga ũrĩa ũgũcoka oke ekũhana ta arakoma na ũcio tarĩ mũtumia we nĩ arakoma nake arabu na atuĩrwo ũrĩa gũkoma na mũtumia wene na atuĩrwo na ituĩro rĩa Zedekia bado we na mũthuri waku mũkĩrĩ kĩndũ kĩmwe ko ũngĩkũhutia ngĩoete mũtumia ngĩoete mũthuri waku nake tũngĩhutĩtie thakame na reke tuwe haha twarĩrĩrie ũhoro ũcio wa mafamĩlĩ twĩkĩte mafamĩlĩ tarora wega waku angĩkorwo tuge nĩ mũrwaru akome na niĩ nĩ kũrwara ngũrwara ngome nawe ndingĩkũrwara taĩti mũthuri waku rĩ nĩ mũrwaru na ĩhĩ nĩ kũrĩa mama tarĩ arwaru nĩ mũthuri waku tũkiuge ũguo no kĩama hau nĩ kĩama harĩa kĩngĩcoka kwĩ mũtumia wakwa nake arware nĩ kũrwara na mũrimũ ndwarĩ tu waku nĩ wa mũthuri waku nyingĩ koguo he handũ ndĩrahutanĩtie na mũthuri wakwa aca tũtirahutanĩtie nĩkĩ na nĩ mũrimũ ndakĩrutako angĩkorwo hatirĩ handũ tũrĩ tũrahuta nĩ by extension ni extension ĩrĩa tũrakĩhutania we tũratĩrĩrĩ mũthuri waku mwĩ one body one flesh kũringana na maandĩko nĩguo koguo ngĩoya koguo mũthuri waku nĩwe koguo ngĩkuoya nĩ njoete mũthuri waku rĩu ũgakorwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩkũ kwĩna maũndũ macio maingĩ rĩu kũgũrĩrio wa mbere Judy nĩ atuonia hena injiri ĩngĩ yoka njũru hena injiri yani ti ĩroka already yarĩ ho Judy akĩandĩka injiri ĩngĩ ĩtarĩ ya gũtigĩrwo no injiri ĩrĩa ama twatigĩirwo nĩ Jesũ rĩu tũgakĩingĩra ibuku rĩa kũguũrĩrio igĩrĩ thamara kũguũrĩrio igĩrĩ rĩu tũrĩkie tũheane example ĩmwe tũrĩkie okay kũguũrĩrio igĩrĩ anjie ĩmwe andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ ũguo nĩguo oiga ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩa wĩkũ Efeso kanitha wĩtagwo Efeso kana ũrĩ Efeso nĩguo no tondũ ndũ moga ta kanitha itu wĩtagwo Efeso kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ ũguo nĩguo oiga ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩo ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa atĩrĩ Jesũ original form kũrĩ igũrũ okay nĩ njũĩ ciĩko cianyu nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ ona ũkirĩrĩria waku na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru nao arĩa metuaga atũmwo na tio nĩ wamarorire ũgĩkora nĩ a maheni Efeso nĩ kũrĩ na andũ acio magwetwo harĩa magarũraga tha cia Ngai nĩ kũrĩ no nĩ gũka mokĩte makauga o nĩ atũmwo Jesũ no nĩ maheni igaronyita rĩu tũgakĩhũra musasa tũgacoka thutha kuma Jesũ athiĩ tũrore Efeso tũtirĩ nĩ ibuku rĩa Efeso tũrore kana naigua atĩ Efeso ĩno kwĩna andũ oru na andũ aya oru nĩ oru atĩa atĩ andũ arĩa oru atĩ mahunjagia na hinya kana nĩ andũ arĩa magarũraga injiri nĩ gũthũka kũrĩkũ nĩ kũgarũra injiri ngĩthikĩrĩrie injiri ya kũguũrĩrio ĩroiga tũbuate maathani ta tũthiĩ Efeso tuone kana nĩ arĩa mahunjirie Efeso ĩkũguũrĩrio auga atĩ he andũ Efeso arĩa metuaga atũmwo no tio ta tũthiĩ Efeso thiĩ ibuku rĩa Efeso na ti Efeso nĩ a Efeso koguo ibuku rĩu rĩringaine na andũ arĩa me itũũra rĩa Efeso a Efeso cigana thomera 2:13 ũguo a Efeso 2
13. Haya no riu thiini wa Kristo Jesu ri inyue aria mwaraihiriirie ni harehetwo hakuhi ni undu wa thakame ya Kristo amu niwe thayo witu owe watumire ithue twari eri tutuike oro umwe agigitharia ruhirigo ruria rwa tuhakanitie naguo uthio ri ukiunina naguo uthu ri ukiunina na undu wa mwiri wake naguo uguo ni ta kuga ati ni aninire watho uria wa maathani maria matuitwo kuguririo ni rahenania he andu mahunjagia kuria maathani matigo kuru ni rahenania already ni turona ria ndiko riu odi Efeso makirwo ati maathani ni mekire atia kuguririo no na correct ni correct kuguririo iga atiriri kwe andu kou mahunjagia yani kwe andu oru kou metuaga atumu tondu atiriri Jesu oka auga atiriri njokire kunina watho ndokire kuwikira hinya no Jesu no atume mundu tumwo amwire ati riu mera maathani ni mathira koguo mundu ngioka kuga maathani ni mathira Jesu mundu ngioka kuga njetai baba mundu ngioka kuga njetai baba mundu ucio wenda kuga atumitwo ni Jesu na Jesu rauga ndugetane ucio itire urerwo na nikio kuriro rauga atiriri he andu meitaga atumwo nio meitaga atumwo no tio na ni twarora wega tondu wa mbere Efeso kana kuria Efeso ni kwatumwo ndumiriri njuru ya kuonania kwina thu cia horo kuu na twathie ibuku-ini ria Efeso uhoro ria ratwarwo kuo ni tuona urauga andu matigabuate matha koguo ni tuona kiria kuguririo ioka icio ni marua ma mbere ugu ni hau ni kuguririo hau ni ho tukwamba gukinyia kuguririo igiri imwe already ni gwatumwo wanini Efeso ya kuonania yani Efeso ya kuonania kuu andu aria matumite twandike kuguririo aria marathukia horo already mekundu kuriku meku katigu irauga kuguririo irauga already meku na ni njui ikorwo atiriri thikiriria uhoro uria waheirwo Efeso Efeso matiatikirire nyita wega matiatikiri Bible ikihithwo ikihwo andu magifundithio riu iracokire kurehwo juzi ni tariri kwa muhiano ukorwo atiriri twina muhunjia muru biu guku Kenya wa Saitani andike marua atume Naikuru atume Murang'a atume Nyeri atume Kirinyaga atume kundu guothe yani atumwo guo andu mathome mamarege marua macio maregwo ira tuma marua macio maregwo ni andu acio na nikio rauga atiri kuguririo atiriri ni nje ndungeta kuiguana na andu acio on ni wanyita marege marua mau maigwo acio makue marua mau macoke andu acio nimagakurana uguo niguo twekirwo oh my god koguo atiriri andu aria mari Efeso ku na moke maiguithio aya makua ri riu amarerwo maiguithio atiriri ma nimo marua mari ma maithe manyu ini tona magaraki ari makiri mandike ni ma Efeso marua ma ni ma Efeso nyita wega no aya ni maregire aria mena hauki kavere heru kwa muhiano ungithi kwa mundu mugotha ici wiragwo wambe wa kuruta mburi anga ya ndiri da video kirumi kia guthiogo-ini tondu hena aciari maragwite mutikana thiogo-ini koguo waruta mburi irogore yeherie kirumi kiu nigetha riu we uthi wega na generation yaku riu ndio ngiga ukamba ukaherio ki ti kirumi kia guthiogo-ini wamba waruta kiu guo ni kuonania atiriri aciari ugacoka ukirwo cucu wanyu aroiga atiriri cucu ni angiendire agikorwo ni arutirwo mburi ya guthiogo-ini unyite wega cucu wanyu ni angiakwendire uke guku asa koguo ni aregete na nikio aregete koguo ndobati guthi kwi mundu mugo ndugo werwo ati wathie ku werwo mburi ya guthiogo-ini manyita mburi ya werwo urute mburi ya guthiogo-ini umenye ndobati guthie no riu no wathie riu tondu no wathie riu no nginya urute riu kaingira handu wabatie kurugothite ure ati tondu ni kwari na kirumi kwanyu utigathi yogo-ini
Wow. Riu we uno taguo marwa riu ma Efeso aria tene acio kuurirwo iraruta wira ti ndiroiga enda huthira mandiko kuurirwo irauga atiriri ni nju mutingiota gwitikira andu acio ru ariwa metuaga atumo no tio na ni uguthie ukayo na mbere ukaigua atiriri andu acio ni matiganite na wendo wa kiambiriria koguo he undu mathukirio ni andu ariku ni mathukitio no riu we kiria kiu ni kiguo kando kiria kiu ni makirega riu gwikaranga generation ingi yoka riu gwatuika marua manyu ni maya riu Nigeria yathie atia riu twatura tuthomaga marua ma Efeso marua ma Efeso na atiriri taru tuge mwandiki tuge no ako ndiuga ari ndari na uru no mwandiki no akorwo ndari na uru unyite wega marua mayo guo mageragira thirikari ya Muroma tondu mwandiki wa marua macio ari njera koguo na ni kuri kundu kuingi kuri riu macenjagirio riu mundu ona tuge ona tungeheria tuge ati tuge matiari rumwe mwandiki wa maundu macio nona maundu macio already result ndiroima njega ya maundu marua mandikwo korwo tiriri thikiriria he handu wa thoma na no haigua hagikenia andu muno ta thikiriria ati ni irigurire akinyitithania andu eri magituika ki kindu kimu thikiriria no ni kuga ni kiurerwo mundu uria waruaga no ria taruaga uhoro ucio wa kurua ukiagithio bata magituika kindu kimwe koguo riu ruite no taruite niki ngikaro nyita riu na nikio rathie na mbere akieheria tuge he mundu utaiyaga na he mundu muici uhoro wigie kuga ndukaie ukieherio koguo ndo ni kindu kiki kimu utarakigio kuia ndo ndikaro nyita na nikio ruga atiriri akieheria mawatho na matha no Jesu ni heririe mawatho na mathani no riu ngini uhoro wothe wathondekwo ni Roma nituguthie na mbere thini wa marua macio tuone marua mothe ma makanitha mugwanja maria mari Asia wone uria marerwo tugathoma marua macio tuona uria marerwo tukarora tuona mena marua mena urui tukarora kuu niku na no ahunjagia kuo tumenye ni urerwo turwa kwa moja no tugikorwo ni twahurunjuka twi group ta 10 we uthi hunjie Muranga na ni ngahunjie na Ikuru so kigwa atiriri andu a Muranga ni murahenirio no urerwo ni arahenanirie ni urerwo Muranga kuhunjia tukorwo ni tuthie turorete atia tuthie turorete uguo na tokije hau wow wenye wa muthi ni gikuingirite biu kiu githomo kiu ri githomo kiu ni kiraingira gukira uria ndakiwe kana uria ndakiiguire uria ndurite ndikiwe na tugagikena ni tondu no turathi tugikiranaga maundu maingi muno ni tondu wa mundu ngienda kuria kiuria tondu no cikurio ciuria nyingi muno ona ni no nguria giakwa itikira kuheana namba ciaku cia thimu haria Bwana Rusho 0705 yes 0705 560 757 cokera ringi namba 0705 560 757 mundu ngienda gukuhurira iracenjiria gabica yakira mwena uyu WhatsApp mwiroreri wa Kijiji Official ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithuĩ tuma na Bwana Rusho muthenya umuthi na ni twagithoma maundu maingi muno o ma injiri ino yokire gukituhitithia na ni ndiragitikia ati onawe no hari kaundu woya na ni uguthie nako kiuria giothe ungikorwo wina kio kigi ndeto icio twaria ciothe no witikire kwandikira Rusho umuhurire thimu kana mwandikire message niguo agitwiraga maita maingi tondu no aragithiuruka gukiheana uhoro uyu na nigetha tukimenye twi matuku-ini mariku we uta subscribe tetikira gu subscribe nigetha tutwarane hamwe nawe na we witikirite gu subscribe ngai akurathime na agwike wega na nginya hindi ria turicemania video ini we yongi ungienda twaranirie nawe no nyandikire message kana no uhurire thimu namba ciakwa ni 0722278742 0722278742 urathimo muno ni ngai nginya riria turiona na video ini wengi shalom